ciugo cianyu mucokerere Jehova Ngai wanyu ni undu we ni mwega na ningi ni watha na ndainyuhaga kurakara no ni ayuirwo ni utugi nake nĩendaga aiguithania ũru. Ndogo ciakwa iria nyenda mũno thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa Ngai nĩ tũkwĩrwo handũ haingĩ atĩ twĩmenyagĩre mehia maitũ na mwaganu maitũ tũmoimbũrage na atĩ tũtikara magwĩkĩre kana tũmahithe Ngai mwene hinya wothe ithe witũ wa igũrũ, no nĩ wega tũmoimbũrage na ngoro horeri ciĩnyihĩtie na ningĩ na ngoro iria iheraga na imũrũmagĩrĩra nĩgetha tuone kuoerwo mehia macio maitũ nĩ ũndũ wa ũtugi wake ona nĩ ũndũ wa tha ciake itangĩgereka, ona kũngĩtuĩka atĩ nĩ kwagĩrĩire tumbũragĩre Ngai mehia maitũ twĩnyihĩtie hĩndĩ ciothe, no makĩria nĩ kwagĩrĩire twĩkage ũũ hĩndĩ ĩrĩa tũnganĩte na tũkagomana hamwe kũmũgatha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mega tũgwatĩte mumĩte moko-inĩ make na kũmũgoca mũno o tũrĩa kwagĩrĩire gwĩka na gũthikĩrĩria ũhoro wake mwega mũtheru, ningĩ kũmũhoya maũndũ marĩa tũbataragio nĩmo nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ itũ wa nĩ ũndũ wa maroho maitũ. Nĩ ũndũ ũcio ndamũthaitha mũno inyuĩ othe mũrĩ haha muge mohoro maya thutha wakwa na ngoro theru na mĩgambo mĩhoreru nĩgetha mahoya maitũ makinye gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene kĩa Ngai o igũrũ. Nĩ tuge twĩ hamwe. Ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo ũrĩa ũtenda mũndũ mwĩhia akue no makĩria enda atiga waganu wake atũre muoyo, ningĩ ũrĩa waheire ndungata ciake hinya na wathani nĩgetha imenyithie ciĩre andũ ake arĩa maherete atĩ nĩmekĩrwo mehia mao na mehererio, nĩwe ũkiragĩra na akeheria mehia mao othe maheraga nama na ningĩ arĩa metĩkia ũhoro wake mwega mũtheru matarĩ na mathangania. Nĩ ũndũ ũcio tũmũthaithie atũme tũhere nama na atũhe wake mũtheru nĩgetha maũndũ marĩa tũgwĩka no mamũkenie, ningĩ atũme mĩthiĩre itũ ya matukũ maitũ marĩa matigarĩte ĩtuĩke mĩagĩrĩru na mĩtheru nĩgetha matukũ maitũ mathira tũkona gũkena gũtagathira nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Ihoya rĩa mwathani ithe witũ igũrũ rĩamũrwo ũthamaki waku ũke ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ngũ cia gũtũigana na ũtwĩre mehia maitũ o ta ũrĩa tũtwagĩra matwĩhagia ndũgatware magerio-inĩ no ũtũrũkagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Mwathani tumũra iromo citũ Ngai wa gũtũhonokia ithe witũ arogocwo na mũriũ na roho mũtheru na ũrĩa gũtariĩ rĩu na ũrĩa ũgatuĩka hingo ciothe tene na tene. Amen. Gocai mwathani. Rĩĩtwa rĩa mwathani rĩrogocwo. Tũikare tũthomere ithomo rĩa mbere. Nĩtũkuona ithomo ritũ rĩa mbere kuma ibuku rĩa Kĩambĩrĩria 8 kuma mũhari ũcio wa 13 gũikũrũka nginya ũcio wa 22. Kĩambĩrĩria 8 mũhari wa 13 nginya ũcio wa 22. Na gũgĩkinya atĩrĩ atĩ mwaka wa 601 mweri wa mbere wa mwaka ũcio o mũthenya wa mbere waguo maĩ magĩkorwo makĩrĩtie kũhwa biũ gũkũ thĩ. Nake Nuhu akĩeheria kĩnyamũ kĩrĩa kĩagitĩte igũrũ rĩa thabina, akĩrora akĩona atĩ thĩ nĩ niarĩte, na rĩrĩ
Muthenya wa 27 wa mweri wa kerĩ nĩguo thĩ yakorirwo ĩniarĩte. Nake Ngai akĩarĩria Nuhu akĩmwĩra atĩrĩ, uma thabina we mũrĩ hamwe na mũkaguo na ariũ aku ona aka ao. Hingũrĩra nyamũ o yothe ici ciothe wĩ nacio cia mwĩrĩ wa nyama, mumanie nacio, o gwata nyamũ iria injoya na nyamũ cia magũrũ mana, ona kanyamũ o gothe gatambi karĩa gatambaga thĩ, na nĩgetha ihunje cingĩhe mũno gũkũ thĩ, na iciare mũno na ithege gũkũ thĩ. Nake Nuhu makiuma na ariũ ake na mũka ona ariũ ake. Ningĩ nyamũ o yothe ya magũrũ mana na nyamũ ona kanyamũ o gothe karĩa gatambaga na nyamũ o yothe ĩrĩa ĩnjoya, o gwata kĩrĩa gĩothe gĩathiaga gũkũ thĩ, o nyamũ mũhĩrĩga wayo, ĩgĩkiuma thabina. Nake Nuhu agĩakĩra Jehova kĩgongona, agĩgĩtwara nyamũ imwe cia mũthemba o wothe ũrĩa ũtarĩ mũgiro, ona imwe cia iria injoya, mũthemba o wothe ũtarĩ mũgiro, agĩgĩciruta kĩgongona-inĩ kĩu ituĩke mahaki ma njino. Nake Jehova akĩigua atĩ mũcingo wa nyama icio nĩ mwega. Ningĩ Jehova akĩĩra na ngoro atĩrĩrĩ, ndigacoka gũthahĩria andũ tĩri rĩngĩ, nĩgũkorwo methugunda marĩa ngoro ciao ithugundaga makoragwo marĩ o moru kuma o ũnyinyi wao. Ona ningĩ ndigacoka kũhũra kĩrĩa gĩothe na muoyo ta ũguo njĩkĩte. Hĩndĩ ĩrĩa yothe thĩ ĩgũtũũra-rĩ, gũtikaga hĩndĩ ya mahinda ma hĩndĩ ya kũgetha, ona ya heho, ona ya ũrugarĩ, ona themitũ na thano, ona kana kwage ũhoro wa kũgĩa na gũtuka. Gĩkĩ nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Rwĩmbo namba 86 gocai Mwathani watheru. Thank you.
Ahibirania mũrango wa 10 mũhari wa 1 nginya wa 15. Namba cia kuona na ihenya nĩ 1368 1,368. Ahibirania mũrango wa 10 mũhari wa 1 nginya wa 15. Angĩkorwo nĩ muonete no tũthome. Rĩu rĩ, tondũ wa watho ũrĩa ũkĩrukia maũndũ marĩa mega magoka, na ti mũhianĩre wa ma wa ũrĩa matariĩ, ndũngĩhota ona atĩa gũtũma andũ arĩa mũkũhingũrĩra magĩrĩre kũna, ona nĩ ũndũ wa magongona oro macio matũire marutagwo o mwaka. Amu kũngĩkorwo o ũguo tiguo-rĩ, kaĩ mũtagĩrĩire kũrutwo o taguo, nĩ ũndũ wa andũ arĩa marutagwo mo makĩria gwathuthurio rĩmwe makaigania. Matingĩacokire kuga ngoro-inĩ atĩ me na mehia, no rĩrĩ magongona-inĩ macio nĩgũcokaga kũririkanwo mehia o mwaka, tondũ gũtingĩhoteka mehia meherio biũ nĩ ũndũ wa thakame ya ndegwa na mbũri. Nĩkĩo Kristo agĩũka gũkũ thĩ akiuga atĩrĩ, we-rĩ ti magongona ma mahiki endaga, no nĩ mwĩrĩ ũthondekeirio. Mahaki ma gũcinwo na ma kũrutwo nĩ ũndũ wa mehia-rĩ, timo akenagĩra. Hĩndĩ ĩyo ngĩkiuga atĩrĩ, niĩ ũyũ ndĩgũka. Thĩinĩ wa ibuku o rĩrĩa rĩa gĩkũnjo, ũhoro-inĩ wakwa nĩho handĩkĩtwo, wĩkaga o ũrĩa wendaga wĩ Ngai. Nake oiga hau mbere atĩ magongona na mahaki ma gũcinwo na marĩa ma kũrutwo nĩ ũndũ wa mehia timo endaga-rĩ, kana agakamakenerera-rĩ, namo nĩmo marutagwo ta ũrĩa gwathanĩtwo nĩ watho-rĩ. Agĩcoka akiuga atĩrĩ, ndĩgũka gwĩka oro ũrĩa we wendaga. Nĩ kweheria ũhoro ũcio wa mbere nĩgetha arũmie ũcio wa kerĩ. Nakuo kwenda kũu nĩkuo gũgatũma tũthererio nĩ ũndũ wa ũrĩa mwĩrĩ wa Jesũ Kristo warutirwo oro hĩndĩ o rĩmwe ya kũigana. Na rĩrĩ, mũthĩnjĩri Ngai o wothe nĩarũmaga o mũthenya agakĩrutagĩra Ngai, akakĩrutaga magongona oro macio kaingĩ, na nĩmo matingĩhota kweheria mehia onarĩ. Ĩndĩ ũyũ-rĩ, arĩkia kũruta igongona oro rĩmwe rĩa kweheria mehia na rĩa kũigana nginya tene na tene, gũkĩra thĩ guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, eterera nginya rĩrĩa thũ ciake igatuo gũtũũria makinya make. Tondũ-rĩ, ũndũ ũcio wa kwĩruta o ihinda rĩmwe nĩatũmire andũ arĩa amũre magĩrĩre kũna o nginya tene. Onake Roho Mũtheru nĩwe mũrũmia witũ ũhoro-inĩ ũcio, tondũ arĩkia kuga atĩrĩ, icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Rũgamĩte tũrorete mũtharaba, nĩnjĩtĩkĩtie Ngai nĩ mwene hinya wothe, Mũũmbi wa igũrũ na thĩ, na agĩtiga
Mwenzako Mariamu, wageni wa Roho Mũtheru, akĩnyarĩrĩria Pontio Pilato, akĩamba mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩcoka kwa Ngai. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, agĩikĩrĩrwo guoko-inĩ kwa Ngai Mwene-Hinya Wothe, nĩakauma kũu oke gũkwa ciira mbere na makuĩte, nĩetĩkĩtie wa Mũtheru, na gũkana Mũtheru Katholiko, na kũiguana na andũ arĩa gũkũrio kwa mehia, na kũriũka kwa mwĩrĩ, na muoyo ũtarathira. Amen. Tũikare ihoya ritũ rĩa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ mũthenya wa kiumia wa mũgwanja thutha wa ũtatũ. Ngai wa hinya wothe na we ũhotaga gwĩka maũndũ mothe, nawe nĩwe kĩhumo kĩa maũndũ mothe mega na mũheani. Gwatania kĩndũ kĩa rĩtwa rĩaku thĩinĩ wa ngoro citũ, na wongerere thĩinĩ witũ ũndũ wa gũkũrũmĩrĩra, ona ũtũrere na ũtugi waku, ona ningĩ ũtũikaragie naguo nĩ ũndũ wa tha ciaku nyingĩ, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Nĩtũkũgĩa na mweke wa kũgĩa na intercessory prayers, kũhoya nĩgetha Ngai nake atũririkane, na rekei tũrũgame. Ngai na mũtugi wa Isiraeli twĩnyue ibungo igĩrĩ nĩgetha tũgĩe na intercessory nini. Ngai mũnene na mũtugi wa Isiraeli, wewe Ngai ũnyana ndũhotagwo, nĩ ũndũ wa baba waku nĩwĩyũrĩtera, nĩkĩo naitĩka ũnyana gũkũgoca.
tũhoya wĩtĩkĩre kũririkana andũ aku na wĩtĩkĩre kũmarathima arĩa maragerera kũndũ kũritũ Mwathani wĩtĩkĩre kũnyamarũra ngoro ciao arĩa marwarĩte Ngai wĩtĩkĩre kũmahonia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo arĩa mathĩnĩkĩte nĩ ũndũ wa kwaga mbeca wĩtĩkĩre kũmahe arĩa marathĩnĩka nĩ ũndũ wa kwaga irio cia kũrĩa wĩtĩkĩre kũmahe arĩa marathĩnĩka nĩ ũndũ wa kwaga thayũ wa ngoro ũramahe thayũ arĩa marathĩnĩka nĩ ũndũ wa kũigua ruo rũingĩ thĩinĩ wa ngoro ciao rũcinĩ ruomothe we wĩ mũheani wa thayũ gũtikĩrĩ Ngai ũngĩ ũngĩhota kũheana thayũ tawe nĩkĩo tũrahoya rũcinĩ ruomothe nĩ ũndũ wa wega waku na tha ciaku wĩtĩkĩre kũharũrũkia thayũ waku kũrĩ andũ aku Mwathani na kahinda gaka mekũgerera andũ amwe karitũ mũno angĩ nĩ maraga thayũ nĩ ũndũ wa wagi angĩ nĩ maraga thayũ nĩ ũndũ wa kũrigwo nĩ arĩa megũikarania na arĩa marigainie nao rũcinĩ ruomothe Ngai twahoya wĩtĩkĩre kũharũrũkia thayũ waku wĩtĩkĩre gwĩka andũ aku wega twagũthaitha nĩtwagũtĩa rũcinĩ ruomothe na nĩ ũndũ wa bũrũri witũ twagũtega moko-inĩ maku Mwathani hamwe na thĩ yothe wĩtĩkĩre kũiguĩra andũ aku tha na thĩinĩ wa bũrũri wĩtĩkĩre kũririkana athamaki nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa megwathana na megũtongoria bũrũri ũyũ wĩtĩkagĩra Mwathani kũmarathima wĩtĩkagĩra Mwathani kũmahe ũũgĩ waku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani rũcinĩ ruomothe nĩtuoka kũrĩ we ũratwĩrire tũngĩgoka kũrĩ we atĩ nĩ ũratũhoneria bũrũri witũ ũratwĩrire tũngĩgoka kũrĩ we Mwathani kwĩna mĩrimũ yũkĩte atĩ nĩ ũgatũhonia na nĩ ũgacoka gwĩka maũndũ mega na matha rũcinĩ ruomothe Ngai we waihũirwo nĩ tha nĩkĩo tuoka tũnyihĩte mbere ya kĩgongona gĩkĩ gĩaku gĩtheru haha haku hamũre nĩho tuoka rũcinĩ rwega Mwathani tũgĩgũthaitha nĩ ũndũ wa mũrimũ ũyũ ũkĩte wa COVID-19 wewe Ngai weheragia mĩrimũ waneheria kuma kĩambĩrĩria wehereirie ciana cia Isiraeli ũguo noguo tũgũkũhoya kĩgongona gĩtheru rũcinĩ ruomothe ti ũndũ wa gũgwatha no nĩ ũndũ wa tha ciaku na wega waku twahoya twehererie COVID-19 thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo ĩno ĩgũtũma andũ aingĩ magage meciria ĩno ĩgũtũma andũ aingĩ mathĩnĩke ĩno ĩgũtũma andũ mahote twahoya Mwathani nĩ ũndũ wa tha ciaku-rĩ ũtwehererie tũhonerie Mwathani tũhonie ĩno ĩgũtũma tũgĩe na guoya nginya wa gũka haku hamũre twehererie Mwathani twagũthaitha wĩna hinya wa gwĩka guo na hinya waku nĩ ũkĩrĩte manya marĩa mangĩ mothe nĩkĩo twakũhoya nĩ ũndũ wa tha ciaku ũtũririkane Mwathani ũririkane andũ aku ũtũhonerie bũrũri na wĩka ũguo ngumo na gũcinĩ cia rĩĩtwa rĩaku gĩtũrathime Mwathani rũcinĩ ruomothe gĩtwĩke maũndũ mega na Mwathani tũgwetereire ona thĩinĩ wa kanitha waku Ngai twotega moko-inĩ maku twaneana kanitha wĩ wothe moko-inĩ maku Ngai twaneana ndungata iria citungataga kanitha moko-inĩ maku twaneana Akristiano othe moko-inĩ maku Ngai ona makĩria gũkũ tũrĩ All Saints o harĩa hothe marĩ Mwathani ũngĩretĩkĩra kũmarathima na kũmaririkana namo mahoya na mathaitha na ma ngoro ciao we Ngai nĩ ũĩ ithe ndũkĩhingagia kĩmahingĩrie rũcinĩ rwega Ngai arĩa maragera kũndũ kũritũ mũno tũtekũmenya Ngai ũromaririkana na ũmanyite na guoko gwaku gwa tha wĩtĩkĩre kũmenya marora thĩinĩ wa maroho mao arĩa marwarĩte nĩ wega Ngai tondũ nĩ ũkũmahonia arĩa magĩte Ngai nĩ wega tondũ nĩ ũkũmahe ithuĩ twĩ bamĩrĩ ya All Saints Mwathani twagũthaitha wĩtĩkĩre gũtũrathima na makĩria ũtũhe gĩkeno gĩa gũkenerũka na thayũ ũrĩa ũkinyagĩria andũ arĩa makwendete twagĩtiga moko-inĩ maku Mwathani na nĩ tũgwetereire Mwathani tũkuonete nĩ twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa wega waku na hinya waku twahoya Mwathani gũthiĩ na mbere tũgĩkwĩhokaga tondũ nĩ tũĩ twakwĩhoka na twakwĩrĩgĩrĩra maũndũ manene na matha nĩ megwĩkĩka na twaguo twĩtĩkĩtie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku na rĩa mũrũguo Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho Amen. kũrũgama na igũrũ tũheo rwĩmbo nĩgetha tuigue kiugo kĩa
Mwathani Yesu nĩngĩkaga nĩ wendo ũcio waku. Ngai tũrũgame. Nĩtwakũgatha mũno Ngai nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ ũtũkĩririe na watũhe Ngai. Nĩtũkwenda gũkwambararia na tuge nĩ wagĩrĩire. Na kĩheo kĩa magegania Ngai gũtũma tũke nyũmba-inĩ ĩno yaku. Rĩu tũgĩikara thĩ Mwathani, aria na ngoro citũ. Nĩtwahoya Roho waku mũtheru Ngai oke nĩgetha agĩe gatagatĩ-inĩ gaitũ. Nĩtũkwenda gũkanja roho wothe wa gĩthagathago na roho wothe wa kuma kwa ngoma. Baba mwega Ngai, kĩgongona gĩaku gĩtheru nĩkĩo twahanda thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ Mwathani. O mwega Ngai ũtuĩke wa kwĩyonania. Na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku na mũriũ Jesũ Kristo twahoya na twĩtĩkia. Amen. Kei tũikare thĩ. Mwathani agocwo. Kĩroko kĩa ũmũthĩ ndĩ mũhonoku. Kristo wa Ngai nĩ mũrĩithi na mũhonokia wa muoyo wakwa. Ngamũgatha mũno nĩ tondũ nĩakoretwo kĩĩrĩgĩrĩro gĩakwa kĩnene. Mũthenya wa ũmũthĩ kiugo kĩa Ngai nĩ ũhoro wa kĩgongona na magongona marĩa tũrutagĩra kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Kĩgongona na magongona marĩa tũkaga kũruta kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Na kĩgongona nĩ handũ harĩa haamũre harĩa tũthiaga kũrutĩra Ngai magongona. Magongona marĩa tũrutaga ma icunjĩ cia 10, mĩhothi ya kwĩyendera, magongona mothe marĩa mothe tũrutaga nĩgetha tũgocithie na tũrehere Ngai ũgoci.
na otoguo tokaga kigongona-inĩ kĩa Ngai, na kigongona kĩa Ngai gĩkoragwo kĩna rũri rũnene rwa mũtharaba, na gĩkoragwo kĩna rũri rũu nĩ tondũ hau nĩho ũhonokanio witũ woimire. Koguo tũngĩthiĩ tuone igongona ingĩ itarĩ na rũri rwa mũtharaba, no gĩkorwo hihi kĩgongona kĩrutagĩrwo magongona mangĩ, no kĩgongona kĩrĩa gĩtwaragĩrĩria nĩ kĩrĩa gĩkoragwo kĩna rũri, nĩ tondũ hau nĩho ũhonokanio witũ umaga. Na tũrĩ o hau ona Ngoma nĩ arĩ igongona ciake, na ndikwenda kwaria mũno ũhoro wa magongona ma Ngoma, no nake nĩ arĩ magongona make na no marutagĩrwo magongona onamo. Na kĩroko kĩa ũmũthĩ nĩ ngwenda tũririkane igongona ciothe iria irutagĩrwo kana mahaki mothe marĩa marutagĩrwo Ngoma marehaga kĩrumi na makarehe gĩkuũ. Koguo harĩa hothe hathiaga hakarutĩrwo magongona marĩa matetanĩtio na Ngai, nĩ marehaga kĩrumi kũrĩ arĩa marutaga magongona macio, ona njiarwa iria igaciarwo ũgakora magongona macio no mararia maũndũ ma ruo igũrũ rĩa bamĩrĩ ĩyo kana igũrũ rĩa andũ acio. No kĩroko kĩa ũmũthĩ kwenda twarie ũhoro wa kĩgongona kĩrĩa gĩtheru, na ũrĩa mũnene wakĩo nĩ Jesũ Kristo. Na kĩroko kĩa ũmũthĩ nĩ ngwenda kũgweta atĩ igongona nĩ ciaragia, na kĩgongona kĩhotaga kwaria kũringana na magongona marĩa kĩrarutĩrwo, na kĩgongona kĩngĩkorwo gĩtirĩ igongona kĩrutagĩrwo nĩ gĩkiraga. Igongona rĩtũmaga kĩgongona kĩngĩkorwo nĩ gĩgũkirĩte gĩkambĩrĩria kwarahũka na gĩkambĩrĩria kwaria, gĩkaria maũndũ ma kĩrathimo, gĩkaria ũhoro wa maũndũ ma gũtherema, gĩkaria ũhoro wa maũndũ ma kũhona kuma na mĩrimũ, gĩkaria ũhoro wa maũndũ ma gũthiĩ na mbere kuma na ũhoro wa gũtingiarĩrĩrwo. Na kĩroko kĩa ũmũthĩ nĩ kwenda twĩcirie ũhoro wa kĩgongona gĩkĩ gĩa Kristo rĩ, nĩ maũndũ marĩkũ ma bata gĩkoragwo kĩnamo tũngĩkĩambararia. Na ũndũ wa mbere nĩ ithomo rĩrĩa twathoma thĩinĩ wa kĩambĩrĩria 8 mũhari ũcio wa 22. Noa hamwe na bamĩrĩ yake nĩ tũgũthoma karũgano kau na tũkaririkana atĩ nĩ kwagĩire waganu mũnene mũno, na Ngai akiuga nĩ ekũnina ciũmbe iria ciothe ciarĩ kuo, no nĩ kwarĩ na mũndũ ũmwe wetagwo Nuhu hamwe na bamĩrĩ yake, o arĩa tu monekaga marĩ andũ athingu. Na rũgano rũu twathomerwo nĩ Nuhu o rĩndĩ athondekete thabina na akaingĩra thĩinĩ wayo, na Ngai akarehe maĩ maingĩ mũno na makanina indo iria ciothe ciarĩ thĩ, ona indo iria ciothe cietagwo nyamũ, ona iria ciombũkaga na iria ciathiaga na magũrũ. Na harĩa twathomerwo nĩ atĩrĩrĩ, Ngai akarĩkia thutha wa kuonanga indo icio ciothe rĩ, Nuhu akarĩrio nĩ Ngai akaerwo atĩrĩrĩ, nĩ ihinda rĩaku ume nĩgetha ũthiĩ ũgathereme. Na kiugo gĩkoiga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa Nuhu okĩrĩrie kĩhumbĩka kana gĩkunĩko kĩrĩa kĩahumbĩrĩte ark, kĩrĩa kĩahumbĩrĩte hekarũ ĩrĩa marĩ thĩinĩ wayo rĩ, ahumbũria ona maĩ nĩ mathirĩte rĩ, kiugo gĩkoiga atĩ Nuhu akĩhingũra mũrango na akiuma hamwe na indo iria ciothe arĩ nacio kũu thĩinĩ. Na kiugo kĩa mwanya nĩ atĩrĩrĩ, hĩndĩ ya Nuhu oimire akĩona nĩ akinyanga thĩ tĩĩri-inĩ rĩ, na akĩona maĩ nĩ mathirĩte rĩ, Nuhu akĩambararĩria Ngai kĩgongona. Mwari ũcio wa 20 Ngai Nuhu akĩambarĩria kĩgongona kĩa Ngai, na nĩ gĩa kuuga atĩrĩrĩ, Ngai nĩ atũtũrĩtie thĩinĩ wa itũũro thĩinĩ wa seasons kana wa ciĩtagwo seasons, kana thĩinĩ wa imera iria ciothe tũkoretwo twĩ nacio. Bwana asifiwe sana. Na thĩinĩ wa season ĩrĩa tũrĩ kana kĩmera kĩrĩa tũrĩ nĩ kĩmera kĩritũ mũno, ona gĩtiragweteka ona gĩtingĩmenyeka nĩ ta kĩmera kĩhana atĩa, no nĩ atĩrĩrĩ, nĩ kuona atĩ Ngai nĩ atũtũrĩtie kuma mweri wa March, tugoka mweri wa April, tugoka mweri wa May, June, rĩu twĩ July na tũrorete August, na Ngai nĩ wa gũthiĩ na mbere agĩtũtongoragia rĩ, no twambararie kĩgongona tuge atĩrĩrĩ, ona rĩu rĩ no Ngai ũtũtũrĩtie. Bwana asifiwe sana. Na hĩndĩ ĩrĩa tũkwambararia kĩgongona kĩu rĩ, nĩ tũroiga atĩrĩrĩ, atĩ ona hĩndĩ ĩrĩa kũngĩgoka ũru, hĩndĩ ĩrĩa gũgoka ũru kana gũke kĩng'ũki ta kĩrĩa twĩ nakĩo thĩinĩ wakĩo ihinda ta rĩrĩ, Ngai no agũtũra atũtũrĩtie. Bwana asifiwe sana. Praise the name of the Lord. Na hĩndĩ ĩrĩa Nuhu ambararirie kĩgongona rĩ, kiugo gĩkoiga atĩrĩrĩ,
ati hĩndĩ ĩrĩa aigĩrĩire nyama iria ciarĩ noru mũno rĩ, hĩndĩ ĩrĩa akirie mwaki no gĩtuĩka wa gũcina nyama iria rĩ, kiugo gĩkoiga atĩ Ngai aikarĩire gĩtĩ gĩake kĩa ũnene akĩigua mũtararĩko ũrĩa na akĩhĩta thĩinĩ wake akiuga atĩrĩrĩ, ndikacoka kwananga rĩngĩ mũndũ nĩ tondũ nĩ mũndũ mwaganu. Bwana asifiwe sana. Nĩũĩ mehia marĩa twĩkaga mamwe no magũtũma tũninwo nĩ Ngai, no nĩ atĩrĩrĩ, no twambararie kĩgongona kĩrĩa gĩtwaragĩrĩria ona hĩndĩ ĩrĩa tũngĩkorwo twĩkĩte maũndũ matagĩrĩire. Ngai akoiga atĩrĩrĩ, ona rĩu angĩkorwo nĩ wĩhĩtie gĩthemba gĩkĩ no ngũgũtũũria nĩ tondũ nĩ ngwendete. Bwana asifiwe sana. He rwĩmbo tũinaga mũno tũkoiga atĩrĩrĩ, huninyunyizia maji wakati wa ukame. Na karĩkia koiga atĩ Bwana nakupenda. Bwana asifiwe sana. Atĩ nĩ ũnjitagĩrĩria maĩ ona hĩndĩ ĩrĩa kwarĩte mũno. You know, ndikana nĩ tũĩ hĩndĩ ĩrĩa kwarĩte mũno mĩmea nĩ yũmaga. Na mũini wa rwĩmbo akoiga atĩrĩ, nginya season ta ĩyo nyũmũ ũguo Ngai nowe ũndũragia. Na nĩkĩo nĩ ngũkũrutĩra igongona ngwĩre atĩrĩrĩ, nĩ ngwendete Ngai. Bwana asifiwe sana. Mũthenya wa ũmũthĩ kwĩ igongona tũngĩambararia rĩtwaragĩrĩrie season ciothe. Kwĩ imera na gũtarĩ imera, gwĩ kũmũ na gũtarĩ kwĩna mbura, hĩndĩ ĩrĩa kwĩna heho na hĩndĩ ĩrĩa gũtarĩ, hĩndĩ ĩrĩa kwĩna igũki na hĩndĩ ĩrĩa gũtarĩ, kĩgongona gĩkĩ gĩgatwaragĩrĩria, kĩgongona gĩa gũtũũragio nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Nuhu akĩambararia kĩgongona kĩu gĩa kwaragĩrĩria andũ nginya hĩndĩ ĩrĩa kwĩna mathĩna. Bwana asifiwe sana. Kĩgongona gĩa kerĩ nĩ kĩgongona gĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa kĩambĩrĩria 4 mũhari ũcio wa 1 nginya 6, na nĩ kĩgongona kĩrĩa kĩaragia maũndũ ma kwendeka kana ma gwĩtĩkĩrĩka kana ma kũmenwo. Bwana asifiwe sana. Ndikana nĩ ũrĩ wathi handũ ũkona nĩ ta ũra-rejectwo kana nĩ ta ũramenwo na gũtirĩ ũndũ wĩkire. He kĩgongona ũngĩambĩrĩria Ngai atĩ harĩa hothe wathiĩ no gwĩtĩkĩrĩka ũrĩtĩkĩrĩka. Bwana asifiwe sana. Abeli arĩ mũriũ wa Adamu na nĩ maciarĩtwo na mwanake ũngĩ wetagwo Kain. Na Abeli agĩtua itua rĩa kũrutĩra Ngai kĩgongona na agĩthiĩ agĩetha kabũri karĩa karĩ kanoru mũno na agĩthiĩ agĩtwarĩra Ngai. Mũrũ wa nyina Kain tũkerwo atĩ agĩthiĩ agĩetha matharũ tu, arĩ mũrĩmi agĩetha matharũ, matiĩragwo matidescribagwo makerwo mahanaga atĩa, no nĩ athiire agĩetha matharũ agĩtwarĩra Ngai. No kiugo nĩ atĩrĩrĩ, Ngai arona magongona maya merĩ marutwo nĩ andũ acio rĩ, akĩenda kĩgongona kĩa Abeli nĩ tondũ nĩ kĩharĩrĩkĩte na kĩarĩ gĩthure, no kĩa Kain agĩkĩmena. Bwana asifiwe sana. Na Kaini akĩigua ruo mũno na agĩtuĩka wa kũiguĩra mũrũ wa nyina ruo nginya akĩmũũraga. Bwana asifiwe sana. Na Ngai akĩmũũria atĩrĩrĩ, ũngĩtuĩka wa gwĩka wega rĩ, ĩgithe to ũtuĩke wa gwĩtĩkĩrĩka nginya we. Bwana asifiwe sana. Igongona iria tũrehaga nĩ itũmaga twendeke kana tũmenwo nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Magongona marĩa tũrutaga tu tondũ nĩtũigua nĩ kũrarutwo tũkarehe kĩgongona-inĩ kĩa Ngai no matũme twendeke nĩ Ngai kana tũmenwo nĩ Ngai. Na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngwenda tũririkanage na tũkamenya atĩrĩrĩ, igongona rĩrĩa tũrutagĩra Ngai nĩ rĩtwaragĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Na no rĩarie favor, kwendeka kana gwĩtĩkĩrĩka, kana no rĩarie ũhoro wa kũmenwo na tũmeneke mĩtũrĩre-inĩ itũ. Abeli nĩ amenyete hitho ya kũrutĩra Ngai kĩndũ kĩrĩa kĩega na kĩngĩtĩkĩrĩka. Bwana asifiwe sana. Thĩinĩ wa Ihibrania 13 mũhari ũcio 15 ĩkaria ũhoro wa igongona rĩa kũgatha Ngai, rĩa kũinagĩra Ngai. Na ngĩthoma handũ hau ndĩronire magongona marĩa mangĩ, gũtirĩ igongona rĩngĩ ndĩronire rĩkĩrwo over continually. Koguo nĩ magongona season no marute ũmũthĩ ũrũgĩrĩrie. No igongona rĩa kwambararia Ngai rĩrĩa tũrutaga na tũnua twitũ toguo tũgwĩkaga nĩ igongona itheru na rĩagĩrĩire kũrutwo hĩndĩ ciothe. Wĩ nyũmba, ũkomete, wĩ bara, wĩ handũ hothe, rĩagĩrĩire gũkorwo rĩ continuous. Bwana asifiwe sana. Hebrews chapter 13:15 igongona rĩa kũgathĩrĩria Ngai rĩagĩrĩire gũkorwo rĩ continuous. Bwana asifiwe sana. Na hĩndĩ ĩrĩa yothe tũrĩrĩrutaga Ngai nĩ arĩtuĩkaga wa gũtũririkana. Bwana asifiwe sana.
na rä tå ririkanaga nä å ndå wa gä tå mi kä mwe mwandäki wa thaburi akandäka akoiga atä Ngai nä aikaraga thä-inä wa ũgoci wake. Bwana asifiwe sana. Nä tondå kä goco nä kä rä hinya, nä rä a Ngai twamwambararia nä å kaga agaikara thä-inä wa ũgoci wake na agatuä ka wa gwä ka maå ndå manene. Jehoshaphat nä twendete må no kå gweta å horo å cio hĩndĩ ĩrĩa okĩrĩirwo nĩ thũ agĩthiĩ agĩetha ũteithio nginya kwĩ athamaki arĩa mamũrigicĩirie. Ngai akĩmũririkania akĩmwĩra haro ĩno ti yaku, ĩno nĩ haro yakwa na thũ ciaku. Bwana asifiwe sana. Ũhoro waku nĩ ũrũgame harĩa he haku, na handũ haku harĩ harĩkũ? Nĩ harĩa hagũthathaiya Ngai na kũmwambararia. Bwana asifiwe sana. Na Biblia yugaga hĩndĩ ya Jehoshaphat ambĩrĩirie kũinamĩrĩra Ngai kũmũthathaiya, thũ iria ciamũkĩrĩire they got into confusion. Bwana asifiwe sana. Ikaingira thĩinĩ wa gũtukanĩrwo na ikiũraga nacio cienyewe. Kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa Hebrews chapter 13, ũgoci nĩ ũrĩ hinya. Bwana asifiwe sana. Thĩinĩ wa Hebrews thĩinĩ wa Psalms ikoiga handũ hangĩ atĩrĩrĩ, atĩ Ngai nĩ athĩte nginya ũgoci thĩinĩ wa tũnua twa ngenge. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha ũkiragie tũnua twa thũ citũ. Na mũthenya wa ũmũthĩ hena ũndũ tũngĩka wa mwanya wa kwambararia Ngai hĩndĩ ĩrĩa twĩ maruo-inĩ na twĩ mathĩna-inĩ. Ũhoro wa ũgoci kũrĩ Ngai nĩ igongona tũngĩambararĩria Ngai na rĩndĩkĩke na rĩhote thũ citũ. Thĩinĩ wa Ecclesiastes mũhari ũcio mũrango wa 11 mweri wa 6 ĩkoiga tũtikanatigĩrĩrie kũruta magongona ma mbegũ kũrĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Ecclesiastes kana ibuku rĩa mũhunjia 11 mũhari ũcio wa 6 tũtikanatige kũhanda mbeũ nĩ tondũ tũtiũĩ nĩ ĩrĩkũ ĩkoima nehe maciaro maingĩ. Kwahota Ngai agatũma nginya ciothe iria itũhandĩte ituĩke cia gũciara magongona maingĩ. Bwana asifiwe sana. Thĩinĩ wa Thaburi 20 ĩkoiga atĩrĩrĩ, ihoya rĩrĩa twanahoya kaingĩ twĩ mathĩna-inĩ kana hĩndĩ ĩrĩa tũkwenda Ngai oke atũteithie. Psalms 20:2-3 ĩkoiga atĩ Ngai arokũririkana na atũme ũteithio kuma kĩgongona-inĩ gĩake. Na akandĩka hau thĩ akoiga atĩrĩrĩ, na aroririkana magongona marĩa mothe wanamũrutĩra. Bwana asifiwe sana. Mũthenya wa ũmũthĩ kĩgongona nĩ gĩtwaragĩrĩria, na hĩndĩ ĩrĩa gĩkwaria nĩ itha kĩaria ũhoro mwega igũrũ ritũ kana kĩaria maũndũ ma ruo igũrũ ritũ. Bwana asifiwe sana. Mewipi na tutore twendete kũruta magongona mangĩendwo nĩ Ngai marĩa marĩtwaragĩrĩria na makaria kĩrathimo igũrũ ritũ. Kĩgongona kĩu kĩngĩ gĩ thĩinĩ wa Genesis kana kĩambĩrĩria 20:14 ũyũ nĩ Ibrahimu. Ibrahimu nĩ arĩkia kũingata Ismaili hamwe na mamu wao ũgwĩtwo Hagai na atigwo na mũrũ wake ũgwĩtwo Isaac. Na Ngai agoka akamwarĩria akamwĩra atĩrĩrĩ, thiĩ ũndutĩre mũriũ ũcio waku kĩgongona. Na akanyita rũgendo magathiĩ kĩrĩma igũrũ na agathiĩ akaigĩrĩra Isaac kana mũrũ wake Isaac hakuhĩ kũmũruta igongona. Ngai akĩmwarĩria na mũgambo mũnene akĩmwĩra, menya ndũgeke mũrũguo ũũru. Na Ibrahimu hĩndĩ ĩrĩa ambararĩtie kĩgongona kĩu, Biblia ĩkoiga atĩrĩrĩ, atĩ gũkĩrĩkana atĩrĩrĩ kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova atĩ Ngai nĩ arĩheanaga. Bwana asifiwe sana. Na Biblia ĩkoiga atĩ nginyania ũmũthĩ uge ũcio nĩ ũtũũraga atĩ kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova atĩ Ngai nĩ arĩheanaga. Nĩ tũkwenda gũtũũra tũrĩ andũ arathimĩku nĩ Ngai, andũ maheagwo kĩrĩa gĩothe tũbatairio nĩkĩo. Rekei twambararie kĩgongona gĩa kũhe Ngai kĩrĩa kĩmwagĩrĩire. Bwana asifiwe sana. Nĩ tondũ nginya generation kana andũ arĩa magoka thutha witũ nĩ makamenya atĩ nĩ gwatũũraga ndungata cia Ngai nĩ tondũ wa maũndũ marĩa Ngai agathiĩ na mbere akĩmekagĩra. Kĩgongona kĩu kĩngĩ gĩa kana nĩ kĩrĩa kĩambararirio nĩ Isaac. Isaac nĩwe ũyũ tũrathoma ũhoro wake na nĩkĩo kĩu kĩ thĩinĩ wa mũhari ũcio wa mũrango ũcio wa Genesis chapter 26. Kĩu twathoma hau mbere nĩ kĩambĩrĩria 20 mweri wa 14. Gĩkĩ nĩ kĩambĩrĩria 26. Nĩ Isaac nĩ oimagara kwagĩa ng'aragu nene. Ũkĩambĩrĩria mũhari ũcio wa mbere ĩkoiga atĩ gũkĩgĩa ng'aragu nene yakĩrĩte ĩrĩa yarĩ kuo hĩndĩ ya maithe mao Ibrahimu. Na Isaac agĩtua itua rĩa gũikũrũka ta ũrĩa ithe wao ekire athiĩ Egypt.
na Ngai akĩmwarĩria akĩmwĩra atĩrĩrĩ, menya ndũgaikũrũke kũrĩa Misri, ikara o kũu ũrĩ bũrũri wa Philistine. Na Biblia ĩkoiga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa arĩ o kũu rĩ, Ngai akĩanjĩrĩria kũmũtheremia, na akĩtheremia ũndũ atĩ nginya andũ a Philistine nĩmamenyire atĩ Ngai arĩ hamwe na Isaac. Na kiugo gĩkoiga atĩrĩrĩ, makĩambĩrĩria kũmũiguĩra ũũru. Na mweri wa 15 ĩkoiga atĩrĩrĩ, atĩ mũthamaki wa Philistine agĩthiĩ kũrĩ Isaac akĩmwĩra atĩrĩrĩ, nĩtũkwenda wehere gũkũ, nĩ tondũ nĩũgĩire hinya mũno na nĩũtheremire mũno. Na hĩndĩ ĩrĩa athamire gĩikaro kĩrĩa arĩ rĩ, Biblia ĩkoiga akĩanjĩrĩria kwenja ithima nĩgetha nyamũ ciake cione maĩ ona ũrĩmi ũrĩa arĩmaga. Na kiugo gĩkoiga atĩ o harĩa athiaga akenja atĩ hakagĩa ngarari, andũ a kũu Philistine makĩambĩrĩria kũmũũkĩrĩra. No kiugo gĩkoiga atĩrĩrĩ, tuoka mũhari wa 22, akĩenja gĩthima kĩmwe na agĩgĩta Rehoboth, akiuga atĩrĩrĩ, atĩ nĩndĩkĩtie kwenja gĩthima na nĩkĩagĩte mũndũ ũkũrehe ngarari. Bwana asifiwe sana. Na kĩgongona gĩkĩ Isaac akĩanĩrĩra akiuga atĩrĩrĩ, nĩngwenda kwambararia kĩgongona na njuge atĩrĩrĩ, Jehova nĩanjaramĩtie. Bwana asifiwe sana. Nĩanjaramĩtie na agatũma thereme. Nĩngwenda kũririkania o ũmwe witũ, hĩndĩ ĩrĩa tũkuona twakinyũkia ikinya mĩtũrĩre-inĩ, hena ũndũ tũrastruguraga naguo, hena project tũrendaga gwĩka na Ngai nĩatũmĩte tũmĩke, tũtikanariganĩrwo kũrutĩra Ngai igongona rĩrĩ rĩa Rehoboth. Bwana asifiwe sana. Rĩa kuga atĩrĩrĩ, Ngai nĩanjaramĩtie, Ngai nĩandwarithĩtie mbere. Bwana asifiwe sana. Isaac akĩhanda kĩgongona, hau thĩ nĩũkuona akĩhanda kĩgongona na akiuga atĩ Ngai no atũmĩte nginye na nduĩke ũguo ndari. Bwana asifiwe sana. Thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, angĩkorwo nĩ tũkwenda gũtũra twaramĩte na tũtwarithĩtio nĩ Ngai mbere, tũtikanariganĩrwo kwĩra Ngai atĩ ũguo ndariĩ nĩwe ũtũmĩte ndahane. Bwana asifiwe sana. Rekei tũtige kũina na arĩa angĩ tũine atĩ tũtirĩ mawĩra, hĩndĩ ĩyo nĩũramenya atĩ wĩna wĩra. Bwana asifiwe sana. Hena rwĩmbo rũrainwo atĩ biacara nĩ ithũkĩte, na we nĩũramenya biacara yaku ĩrathondeka faida na gũkĩra ũrĩa iria yanathondeka mĩaka ĩyo ĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Ũka kĩgongona-inĩ kĩa Ngai wĩre Ngai atĩrĩrĩ, nĩnguonete atĩ gatagatĩ-inĩ ka moritũ maingĩ no ũthiĩte na mbere na kũnjaramia. Bwana asifiwe sana. Ũrĩmi waku wahota gũkorwo atĩ nĩũmĩkĩte faida ona gũkĩra ũrĩa waneka, hena ihinda rĩa gũka kwĩra Ngai atĩrĩrĩ, ũguo ndariĩ nĩũtũmĩte nduĩke mũndũ wa gũtherema. Bwana asifiwe sana. Praise the name of the Lord. Na kĩgongona gĩa gatano gĩthĩ-inĩ wa kĩambĩrĩria 28 kuma mweri ũcio wa 10 nginya wa 20, ũũ nĩ Jakubu. Thutha wa kuoya ũrigithathi wa brother yake Esau akiura, na nĩwoyũ ekũndũ werũ-inĩ agatukĩrĩrwo kũndũ ataramenya ona nĩeke atĩa, agathiĩ arĩ ũritũ-inĩ ũcio agathiĩ agakoma handũ, na hĩndĩ ĩrĩa athire agĩkoma hau akĩgucia kahiga atekũmenya atĩ Ngai arĩ hamwe nake. Na kiugo gĩkoiga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa akomete hau akĩanjĩrĩria kuona cioneki cia ngathĩ yumĩte thĩ ĩkahutia matu-inĩ, na harĩa kĩambĩrĩria kĩa ngathĩ akĩona Ngai, na akĩona araika mambataga magĩikũrũkaga ngathĩ-inĩ ĩyo. Na Biblia ĩkoiga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa Jakubu okĩrire akĩambararia kĩgongona hau. Bwana asifiwe sana. Akĩambararia kĩgongona hau akiuga atĩrĩrĩ, ti-itherũ Ngai ũrĩ o hamwe nani. Bwana asifiwe sana. Akĩambararia kĩgongona akiuga atĩ ti-itherũ Ngai ũrĩ o hamwe nani. Mũthenya wa ũmũthĩ no tũkorwo nĩ tũgereire kũndũ werũ-inĩ, na no korwo nĩ tũkinyĩte handũ tũkarigwo nĩ twĩke atĩ. O hau ũrĩ Ngai hamwe nake. Bwana asifiwe sana. O hau ũrĩ situation-inĩ ĩrĩa ũrĩ thĩinĩ wayo, Ngai arĩ o hamwe nawe na ndarĩkĩtie hamwe nawe. Na nĩngwenda tũririkanage atĩ hĩndĩ ĩrĩa Ngai egũtũtũũria, nĩngwenda tũgĩe na itua ta rĩrĩ Jakubu ekire, atĩ hĩndĩ ĩrĩa okĩrire akĩmenya atĩ wega wa Ngai wĩ hamwe nake,
akiambararia kigongona gĩa kũmũnyitithania na igũrũ. Bwana asifiwe sana. Na mĩtũrĩre-inĩ itũ gũtirĩ kĩgongona kĩngĩ kĩa bata tũngĩgĩa connection nakĩo ta kĩgongona kĩrĩa kĩaragia gĩ kũrĩa matu-inĩ. Bwana asifiwe sana. Kĩgongona kĩrĩa gĩtaragĩrĩrio nĩ andũ, kĩrĩa gĩkoragwo ũrĩa wĩikarĩire gĩtĩ nĩ Ngai mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Kĩrĩa mũthĩnjĩri Ngai nĩ Jesu Kristo we mwenyewe, na arĩkorwo twĩrirĩria gũkorwo tũnyitaine na kĩgongona kĩu. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa yothe tũngĩkorwo twĩ maruo-inĩ, kĩgongona kĩu nĩ gĩrĩtwaragĩrĩria. Hĩndĩ ĩrĩa tũngĩkorwo tũkinyĩte mũico witũ, kĩgongona kĩu nĩ kĩrĩtũtemagĩra njĩra. Bwana asifiwe sana. Na hĩndĩ ĩrĩa yothe tũngĩkorwo twĩ maruo-inĩ ma ndwari kana mĩrimũ, kĩgongona kĩu nĩ kĩrĩaragia ũhonio witũ. Bwana asifiwe sana. Mũthenya wa ũmũthĩ ngĩrĩkĩrĩria nĩ kuuga atĩrĩrĩ, magongona marĩa tũrutagĩra Ngai nĩ maragia, na kĩgongona kĩa Ngai gĩtũmaga na gĩtũraga kĩna hinya nĩ tondũ wa kũrutĩrwo magongona. Bwana asifiwe sana. Kĩgongona kĩa Ngai gĩtũraga na hinya nĩ tondũ wa kũrutĩrwo magongona. Na kĩgongona kĩa Ngai gĩtũmaga kĩarie, kana nĩtũtũmaga kĩarie hĩndĩ ĩrĩa tũgũkĩrutĩra magongona marĩa magĩrĩire thĩinĩ witũ. No korwo twerirĩria hĩndĩ ciothe gũtũra tũrutĩire Ngai magongona marĩa mega, nĩgetha atũre arĩtie maũndũ ma gwĩtĩkĩrĩka na maũndũ ma kwendeka thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Thank you very much indeed, our evangelist, for engaging us with the word of God. Tũkũrũgama na igũrũ nĩgetha tũrehe mĩhothi itũ ona arĩa me mĩciĩ-inĩ ũhoro wa gĩcunjĩ kĩa 10 na gũcokeria Ngai ngatho tondũ nĩ kwagĩrĩire twĩkage ũguo. Tũkĩina rwĩmbo 127 kwĩna rũĩ rwa thakame. Maria
yaku ona andu aku kumateithia kwiheana na kuruta indo ciao nigetha wĩra waku ũthiĩ na mbere. Kĩo ici ciarutwo nĩ andũ aku ciamũre no cithĩrie no citũme wĩra-inĩ waku ona arĩa me mĩciĩ-inĩ Mwathani gwĩtĩkĩra kũmaririkana ona kũmaramĩria maũndũ mao nĩ ũndũ wa Kristo Jesu Mwathani na mũhonokia witũ. Thank you Mwathani wa gũtwarĩria na nyĩmbo njega tũkũina tũkaigua tũkĩarahũka ngoro citũ thĩinĩ na tũkĩmenyaga atĩ nĩguo twĩkĩte o mũndũ rita rĩake ona gũtũkinyia mũthenya ũyũ na watũrehe twacanjamũka twĩ nyũmba-inĩ yaku tondũ hana nyũmba iria citũ tũikaraga na kĩgongona gĩkĩ nĩ kĩaragia maũndũ manene igũrũ ritũ na igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ. Gĩthiĩ Mwathani ũtwĩkĩrĩte hinya wa gwĩka maũndũ marĩa mangĩtũma kĩgongona gĩkĩ kĩaragie vĩva ona kĩarie kũhona igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ Mwathani. Na andũ aya aku makenjia wiki ĩno na arĩa me mĩciĩ-inĩ kĩgongona gĩaku kĩraria maũndũ manene igũrũ rĩa andũ aku nĩ ũndũ wa Kristo Jesu Mwathani na mũhonokia witũ. Rĩu naguo ũhoreri wangĩ ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũroikaragia ngoro cianyu na ngoro ciakwanyu nakuo nĩgetha mũtũmenyete gĩrĩ mwendete onake mũrũ wake Yesu Kristo Mwathani witũ. Ningĩ kĩrathimo kĩa Ngai Ithe witũ na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru kĩroikara hamwe na inyuĩ wiki ĩno na kĩmũrĩithie kumana ingo ciothe tene na tene. Amen. God bless you so much for attending our 1 hour service. I do believe that you have all been blessed. Tondũ gũkũ gũtihana mũciĩ kũrĩa tũkoragwo. Rĩu tũkiuma tũkuga gũkinyũkia o kahora tũgĩetagĩrĩra Mwathani maũndũ-inĩ maitũ mothe.